Motungata thibitari-inĩ ya Nyahururu mathiĩte na mbere na kũgacĩrithio nĩguo kũhe arwaru motungata makinyanĩru. Kwa ihinda namba ya arwaru a mĩrimũ ya higo ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene, ĩndĩ thĩna mũnene ũgakorwo arwaru kaunti-inĩ no mathiaga gwetha motungata kaunti-inĩ ingĩ kuumana na wagi wa motungata maya ma mĩrimũ ya higo kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia. Ndeto ĩno nĩ yetindĩkĩrĩirie thirikari ya kaunti gwaka wodi ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya arwaru aya itanya-inĩ rĩa kũmahũthĩria ngarama ta ũrĩa Albert Taiti, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Laikipia, aratarĩria. Tuonete cases nyingĩ mũno cia higo na magakorwo matarĩ kũndũ gwa gũthondekerwo, na nĩguo procedure ĩrĩa twĩtaga dialysis. Koguo unit ĩyo nĩ kũrĩka ĩrarĩka, na anytime no yambĩrĩrie gwĩka atĩ arwaru kuonerwo kuo. Hĩndĩ ya icera rĩao thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu marĩ hamwe na kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya mbunge ya Laikipia, Taiti oigĩte gũgĩkinyanĩria mũthia wa mweri tũrorete wa Dithemba, mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria, na oho mongerere mandagĩtarĩ makĩria agũteithia kũrigita mũingĩ. Ũmũthĩ nĩ tũreciria mũno ona ũhoro wa ICU, na tũgeciria mũno nginya ũhoro wa kũimprove nginya tondũ twĩna wodi ĩ hakuhĩ kũrĩka, na nĩ tũkũhota gũtwara services cia atumia kũu nĩguo nacio wodi cia arũme iria cikoretwo ciĩna mũhatĩkano mũno tũhote kweheranĩria arwaru acio matige gwĩka atĩ gũkorwo mahihinyanĩte mũno. Taiti nĩ oigĩte nĩ makinyanĩire mĩtaratara ya ũgũri wa ndawa, na thibitarĩ ciothe irĩ na ndawa cia kũigana kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo kuma wagi wa ndawa, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu thaa ici twĩna ndawa nyingĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuongerera ndawa tena nĩ tũgũthiĩ na mbere na ona kuongerera mandagĩtarĩ kũrĩ arĩa mabutĩtwo wĩra nĩ twacokirie, na no still twĩna shortage ya mandagĩtarĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmongerera. Wathiĩ store ndawa cihũire kuo, ti carton irĩ kuo nĩ ndawa, tondũ nĩkuo twambĩrĩire, na twathiĩ kuo twakora ndawa irĩ kuo. Atongoria aya nĩ meranĩire ũnyitanĩri wao muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra motungata makinyanĩru thibitarĩ-inĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno. Handu-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.